Nĩ mĩgũnda ĩrĩa njogu ĩrĩkĩtie gũterema na gũthũkangia mĩmera kaunti-inĩ ya Laikipia na gũtiga arĩmi magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca na kũmaiga ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Laikipia nĩ imwe ya kaunti iria arĩmi makoretwo makĩhatĩrĩrio nĩ nyamũ cia gĩthaka iria ikoretwo ikĩmatiga na hathara ĩtarĩ ithabu thutha wa mĩmera yao gũthũkangio. Gũtirĩ handũ hakoragwo na njogu hatarĩ na inegene, na andũ makaire gũtirĩ mũndũ ũramaigua. Wona guoko nĩ thigari cioka igathiũrũrũka igakĩihũrithia andũ bomu, na bomu ĩno ti bomu ĩgacoka ĩcoke ĩteithie mũndũ. Ũguo nĩ gũthumbũra andũ, na nĩ tũroria andũ arĩa marĩ responsible, andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩki ũcio wa kũrora njogu, tondũ nĩ mũhetwo ti gũteithia mũratũteithia, nĩ mũrute wĩra wanyu ũrĩa mwandĩkĩirwo. Itũra rĩa Thingitho nĩkuo gũciikuhĩ gũtũngio ngero ya njogu, arĩmi gũkũ rĩu makĩagithio toro nĩ mĩhang'o ya kũhĩtana nacio. Mimi kufika kwa shamba sikuwa nimeona kitu, ilinisaidia ni torch kidogo niingie katikati yao. Kama si mimi kitu kuniambia kumulika torch, vile nilimulika tu torch saa 8 usiku hivi, naona moja tu karibu na nikaribia kumulika shamba yote, mandovu tupu. Ikabidi nirudi nyuma pole pole kwa sababu ya kuokoa maisha yangu, na ndovu imechangamka sasa imechangamka, imelewa juu ya hiyo torch, imeenda ikakimbia, sikaenda mja, nikarudi nyuma, nikakimbia kwa nyuma, nikapiga madebe na nini alarm, ndege nini sasa, ndovu zikakimbia. Na mũndũ aremwo nĩ wĩra akauga nĩ aremwo agatigana naguo, karutwo nĩ arĩa megwĩka atĩa mekũhota, tondũ tũtiragũtũma ũthiĩ ũrute na mbia ciaku. O mwaka wathiĩ bajeti-inĩ ya Kenya kwĩna mbia ciĩkĩrĩtwo cia kũrora arĩmi, cia kũrora njogu, na andũ acio othe angĩkorwo matiraruta wĩra gũteithia arĩmi aitũ rĩ, na wathiĩ kũrĩa no wĩrirwo aihũria bomu nĩ ũgũcokerio mbeca ciaku. Tũtirenda gũcokerio mbia, tũrenda andũ aitũ mehererio njogu. Ona gũtuĩka rũhonge rwa kũrũia nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ rwĩtĩkĩrĩte tharĩkĩra cia njogu nĩ ciongererekete gũkũ, arĩmi marenda kĩhonia gĩa gũtũra nĩguo mathirwo nĩ hathara ya mahinda kwa mahinda. Igathũkĩria mbembe rathiaga kwendia iratigĩtie kiumia kĩmwe, na rĩu ndikĩrĩ mbembe. No tũhoe mũndũ ũrĩa tũngĩehererio cio na thirikari yo ikinya, tondũ nĩ nyamũ itũthumbũrĩte kwa ihinda iraihu, ti kiumia kĩmwe kana kiumia igĩrĩ, nĩ ũndũ wĩcokagĩrwo, na twanegena na twakaya gũtirĩ ũteithio tũrona. Ona tũraraga nja gũtirĩ tũtwĩkaga, wĩra witũ ũrĩa mũnene nĩ wa gũcirira, na tũgakĩhobia nginya gũgĩkorwo atĩ gũtirĩ ũndũ tũrĩkorwo tũgĩka, na ũrĩmi nĩguo tũkorwo twĩhokete. Rĩu nĩ tũngĩhoya mũno nyamũ ici ihingĩrwo itige gũtũtanga. Na mũndũ aremwo nĩ wĩra akauga nĩ aremwo agatigana naguo, karutwo nĩ arĩa megwĩka atĩa mekũhota, tondũ tũtiragũtũma ũthiĩ ũrute na mbia ciaku. O mwaka wathiĩ bajeti-inĩ ya Kenya kwĩna mbia ciĩkĩrĩtwo cia kũrora arĩmi, cia kũrora njogu, na andũ acio othe angĩkorwo matiraruta wĩra gũteithia arĩmi aitũ rĩ, na wathiĩ kũrĩa no wĩrirwo aihũria bomu nĩ ũgũcokerio mbeca ciaku. Tũtirenda gũcokerio mbia, tũrenda andũ aitũ mehererio njogu. Njogu ici irerikana ikoretwo ikiumũrũka kuma mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya na nyanjara-inĩ ingĩ, arĩmi makiuga ngiri iria ikoretwo ikĩgathĩkwo kũgitĩra thama ya njogu itikoretwo ikinyanĩirie ikĩro, amu ithũkaga thutha wa mĩeri mĩnini ona thengia ya gũtũmĩra mamirioni ma mbeca. Tũrapiri kũrĩ andũ othe a wendi mwega, andũ arĩa mahotaga na KWS, Kenya Wildlife Service, moke matũteithie na thirikari itũ. Nĩ tũramũthaitha mũno moke mũtũteithie, tondũ rĩu twarĩma rĩ, ta rĩu maya nĩ makinya maya mũrona, ici nĩ mbembe mũrona gũkũ nĩ thũkangie na nĩ ndute, nĩ ndute, gũtirĩ kĩndũ kũrĩ, rĩu ũratigirwo mabebe. Nĩ tũcoke tũrore na kwa andũ aitũ. Tige kwĩra andũ nĩ mũrama compensate, hingirai njogu na mũrĩithie njogu icio ũrĩa ciagĩrĩire, tondũ mwaga kũrĩithia nĩ mũkũgia andũ aitũ mũno, na andũ nĩ mararĩa thĩna. Na Laikipia yothe wauma haha ũthiĩ nginya Laikipia West, ona gũkũ Laikipia East, ũthiĩ gũkũ Sweet Waters, mĩena yothe njogu irathiũrũrũka gũkũ ta mbũri. Wathiĩ Laikipia West ũthiĩ Mwĩreri, Karaba, ũthiĩ Naibrom, rĩu njogu irauma Naibrom ikagerera kũigĩrĩra taũni ya Thubiri irorete Wangwaci, na kwĩna thirikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.